Nĩ gĩko kĩrĩa gĩtũmĩte ahunjia kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu gwĩtia ũthuthuria wa naihenya nĩguo kũmenyeke acio marĩ na matanya ma kũhũthĩra mũingĩ ũru ihinda rĩrĩ marathĩnĩka na metereire ũteithio. Guoko gwa thirikari nĩ kũraya, ritho rĩa thirikari nĩ ikari, nĩ rĩtuĩrie kuma mbica icio ciothe ciĩ thĩinĩ wa social media nĩgetha akorwo nĩ ng'ania wĩkĩte ũguo harĩa arĩ nĩ egũkinyĩrĩka. Tigĩrĩra ya menya arĩa mekire gĩko kĩu nĩa, tondũ tũraigua mathiaga barabara-inĩ makĩheanaga irio icio, na njĩra ĩyo maheanire nayo makĩheana irio citagĩrĩire nĩgetha mathũkĩrie mheshimiwa witũ rĩtwa. Marĩtie ũũ makiuga mũingĩ matũra-inĩ matirĩ marakinyĩrwo nĩ ũteithio kuma kũrĩ thirikari nene kana thirikari ya kaunti, no makoretwo makĩheo ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Korwo no irio icio no icokererio thĩinĩ wa itũra, na twĩna matũra maitũ kũringana na ũrĩa tũhiana, tũgĩgakinya atĩ irio ciambe ithiĩ rũgongo icoke icoke kĩanda, wĩra ũcio no mũritũ mũno na mahinda no marathi, na mũndũ mũhũtu ndendaga gweterera, endaga rĩrĩa kĩndũ kĩoneka aheo. Koguo kũngĩoneka kĩndũ narua nĩ gĩtige gweterera. Oho nĩ morĩtie mũingĩ kwaga kwamũkĩra ũteithio wa irio iria iraheanwo hatarĩ mũbango na kũneanĩrĩrio matũra-inĩ nĩguo gwĩthema na kũheo irio itaramenyeka kũrĩa ciumĩte kana mũheani. Nĩ kũ advise community ĩrĩa tũngĩenda kũmera nĩ atĩ mũndũ nĩ ekwamũkĩra irio no amenye nĩ ũramũhe irio. Mũndũ nĩ atige kũnengerwo irio o kuoya na ndanamenya kũrĩa ciauma na ndangĩhota kũrũmĩrĩra atĩ kũngĩgĩa mũndũ ũrenda kuga nũ ũneanire irio, ndũngĩhota kũmenya nũ ũkũnengerire irio. Kĩhoto nĩ atĩ mũndũ ũcio ũraheana irio nĩ eiuge nũ nĩgetha kũgĩe na kĩhoto gĩa kũrũmĩrĩra. Rĩu ahunjia aya marenda kanitha ihingũrwo nĩguo makĩria ma etĩkia kũnyitanĩra mahoya-inĩ nĩ mekũrũmĩrĩra mawatho ma kwĩgita COVID-19, kanitha ihũthĩke kũheana na kũgaya irio cia ũteithio. Na rĩrĩa andũ me hamwe ona kũmakinyĩria ũhoro nĩ raithi gũkĩra rĩrĩa andũ matawanyikĩte o mũndũ gwake o mũndũ gwake. Nĩ ũndũ ũcio niĩ mwĩto wakwa na nĩguo mwĩto wa andũ aingĩ nĩ twĩtĩkĩrio tũcoke kanitha ona thirikari ĩtarĩ ĩraheana mawatho, ithuothe nĩ tũmenyete ũgwati wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rũthĩgĩtĩ, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Namba cigana? 15. Namba 15. Ona waku 25.